mani ihote sumuhonokia adirire ni wonga onoka adireka kehoya gedhina matata matarieta bakame edisemane ihote sumuhonokia adirire ni wonga onoka adireka kerera gedhinaga matata matarieta bakame edisemane kiambereria keruo gedhisemane kerero kenene gedhisemane ihoera na wendo ukoengoro ni waonokirie gedhisemane kiambereria keruo gedhisemane kerero kenene gedhisemane ukihoera na wendo ukoengoro ni waonokirie Oh Jesus. Gedhisemane kerera ni wamenyaga mutharafa wario mbere yaku nigetha niga andũ akĩciatha gedhisemane kerera nĩ wamenyaga mũtharaba warĩ mbere yaku ndũkagirĩka moko-inĩ ma arĩa ehia andũ igana gũcoka na thutha gedhisemane kĩambĩrĩria kĩarũa gedhisemane kĩrĩro kĩnene gedhisemane ũkĩhoera na wendo ũhe ngoro nĩ wahonokirie gedhisemane kĩambĩrĩria kĩarũa gedhisemane kĩrĩro kĩnene gedhisemane ũkĩhoera na wendo ũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Oh Jesus, nĩwe wahonokirie ũkĩhonokia na maũndũ makwa Jesu. Jesu nĩ mwendete. Gedhisemane kerera nĩ wamenyaga mũtharaba warĩ mbere yaku ndũkagirĩka moko-inĩ ma arĩa ehia andũ igana gũcoka na thutha gedhisemane kerera nĩ wamenyaga mũtharaba warĩ mbere yaku ndũkagirĩka moko-inĩ ma arĩa ehia andũ igana gũcoka na thutha gedhisemane kĩambĩrĩria kĩarũa gedhisemane kĩrĩro kĩnene gedhisemane ũkĩhoera na wendo ũkũhe ngoro nĩ wahonokirie gedhisemane kĩambĩrĩria kĩarũa gedhisemane kĩrĩro kĩnene gedhisemane ũkĩhoera na wendo ũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Nĩwakuire mũtharaba wone ũkĩrekera karĩma Kalvarĩ ũgĩtitika mehia makĩrĩndĩ gĩothe amatherie na thakame yaku. Nĩwakuire mũtharaba wa kwambĩrwo erekei
Waumire karima Kalvari Ogetitika meya makerende nyothe Thaka meaku Gedisa mane Kiambere ya kiaruo Gedisa mane Kirino kirene Gedisa mane Oke hoera na wendo Oko engoro Ni wahono kirie Gedisa mane Kiambere ya kiaruo Gedisa mane Kirino kirene Gedisa mane Oke hoera na wendo Oko engoro Ni wahono kirie Gedisa mane Kiambereria keruo Edisa mane Kerero kerene Edisa mane Oke hoera na wendo Oko hengoro Ni wahono kirie Oko hengoro Ni wahono kirie Jesu oko hengoro Ni wahono kirie Yahweh oko hengoro Ni wahono Sore kia kwambo tomo ikominere otire wativirie kana keunduka momiri mono marute ando tera ya moyo ni mudarafa momiri mono marute ando tera ya moyo ni mudarafa Jesu negone Jesu kia kwambo tomo ikomineri otire wativirie kana keunduka Jesu kia kwambo tomo ikomineri otire wativirie kana keunduka momirie mono marute ado tera ya moyo ni modarafa momirie mono marute ado tera ya moyo ni modarafa tuge momirie mono marute ado tera ya moyo ni modarafa momirie mono marute ado tera ya moyo ni modarafa. Oh Jesus, you are my everything, Jesus. Diego tora dagireiro atasokera leki idogora moyo agogori wono Jesus na diare wa moyo ine
batie gũtũra ndagĩrĩirwo gũkua nĩ kwenda ndekirwo ngĩrekerwo mehia ngĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwĩhia rĩu no kwenia nĩ thandairio mũtharaba mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire karima mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire Kĩndũ kĩega nĩkĩrĩ thogora nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame mũndũ tarĩ wehia kĩambo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue ingiuga ndarĩ mwega ũũ no kwĩhenia nĩ thandairio mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire karima mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire nĩngwendete Jesũ ewe kĩndũ gĩakwa ndĩaga Jesũ ngaikara Jesũ oh my Jesus hallelujah Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, sema msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, msalaba umenipea amani. Haleluya, msalaba, sema msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba umenipea amani. Haleluya, sema msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, oh my. Nĩmũtharaba tiga nĩmũtharaba tũtingĩrĩaga tiga nĩmũtharaba tũtingĩrĩ na thayũ mũtharaba nĩguo weherie kĩeha nĩguo weherie ruo nĩguo weherie mĩtangĩko oh Jesus you are my everything Jesus hallelujah oh msalaba wa Yesu msalaba umeniokoa dhambi. Hallelujah. Oh, msalaba umeniokoa dhambi. Hallelujah. Msalaba wa Yesu
Msalaba umeniosha dhambi, niko huru sasa. Msalaba, oh, msalaba umeniokoa dhambi, msalaba umeondoa madeni, msalaba sasa niko huru, msalaba, oh, sema msalaba, msalaba, oh, umeniokoa dhambi, haleluya, msalaba, sema msalaba, sema msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba umeondoa laana zote ya maisha yangu, msalaba, oh, sema msalaba, msalaba wa Yesu umeniondolea laana, sasa niko huru, haleluya, msalaba, umeniokoa, msalaba wa Yesu ni kila kitu kwangu, haleluya. Jesus, you are my everything. Mudharafa wa Yesu, mudharafa wa Jereria meya, haleluya, mudharafa wa Yesu, mudharafa wa Jereria meya, mudharafa kidera dire, okeheria melimo, nekyo dena dayo yode nago, oh haleluya, mudharafa, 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 oiga mudharafa, oiga, okidera madhiri, okeheria dhitango, mudharafa, wachekire vanga mudharafa, haleluya, Jesu kirego kokondela, mudharafa, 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 hare karimere ni hodena wako wadhireire, haleluya, ikeno kire dena kyone mudharafa, mudharafa wa Yesu Newa tometa ngeda yoyo, haleluya, mudharafa wa Yesu, mudharafa newa tometa ngeda yoyo, Yesu ekidoge yako, Yesu elili wako, Yesu elidai wako, weno wenduraga, weno wekuhujia wako, weno wekuina wako, newe elili wako, Yesu negwene. Jesu Mungu ndani wake disamane, idare hago denyola kuerelia, ya dire na ruto kage disamane, enake kinene gorine yake, enake kinene gorine yake, ahoire na kegire kokengema, akera ide baba koroko teka, jeherelia gikomeke mbere yako, kiamadina gikomekire maithori, kiamadina gikomekire maithori. Mahoe mahadika gere magerine, ohide ona ke Judas kingera,
ciarĩ nayo na ndoto no, na thigari ciarĩ nayo na ndoto no, ahoire na kĩgirĩko kĩingĩ ma Jesũ akĩra ithe baba korwo kwahoteka njehereria gĩkombe kĩ mbere yakwa kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori ekire ũguo nĩgetha ngagĩa thayũ. Nĩo rĩa kuhĩrĩria athire na tũkege Gĩcemani ena kĩeha kĩnene ngoro-inĩ yake ena kĩeha kĩnene ngoro-inĩ yake ahoire na kĩgirĩko njehereria gĩkombe kĩ mbere yakwa kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori ahoire na kĩgirĩko kĩingĩ ma akĩra ithe baba korwo kwahoteka njehereria gĩkombe kĩ mbere yakwa kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori ahoire na kĩgirĩko akĩthaitha Ngai akĩraithe baba korwo gwĩkire ũguo njehereria gĩkombe kĩ mbere nĩguo ngagĩa thayũ kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori kĩa mathĩna gĩkombe kĩrĩ maithori Jesũ gongoka nathiĩ kũmũthagathaga cikaro ũguo mwana ndathiĩ ũguo no gongoka na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu nĩgwenire arutwo rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩrĩra roho amaikaragie cia Goliai amuka omotire aroma ngitanie kole awakamu gomoti kana gwa mage gwa mona dandi ogwa no gongoka na goka hari yeni kinyete itu nigweririe ruto iria tuire kwa bata kimatigĩra roho amaikaragie onegure asiwahete Shikaro wa baba enige makeria na nĩcio ndathiĩ kũmũthagathagira na wona ciarĩka nĩngamwĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo
wa baba nyingi makiria anisio ndathiko muthagathagĩra na wona ciarĩka nĩkamũira tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩa-inĩ nĩkinyĩte itu nĩguo rĩrĩa arutwo rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragĩre. Mayo nisakiugera rutwake uhoro amerire uguo ndathie uguo noguo ngoka ndathie kumuthagathagĩra cikaro ati hau kĩrĩma-inĩ gĩa mĩtamaiyũ nisakiugera rutwake uhoro amerire uguo ndathie uguo noguo ngoka ndathie kumuthagathagĩra cikaro ndoiga uguo mbona ndathie uguo noguo ndĩjĩcogire agoka harĩa-inĩ nĩkinyĩte itu nĩiguĩrire arutwo rĩrĩa tuire kwambata nĩmatigĩra roho amaikaragie ndoiga uguo mbona ndathie uguo noguo ngoka na ngoka harĩa-inĩ nĩkinyĩte itu nĩiguĩrire arutwo rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie. Thayo yo twenaguo nĩ tondũ wa Jesũ thayo yo twenaguo nĩ tondũ wa Jesũ thayo yo twenaguo nĩ tondũ wa Jesũ ugana hinya thayo yo twenaguo nĩ tondũ wa Jesũ gĩkeno twĩnakĩo nĩ tondũ wa Jesũ gĩkeno twĩnakĩo nĩ tondũ wa Jesũ gĩkeno twĩnakĩo nĩ tondũ wa Jesũ umithio twenaguo nĩ tondũ wa Jesũ umithio twenaguo nĩ tondũ wa Jesũ tũroiga nĩ tondũ wa Jesũ nĩ tondũ wa Jesũ nĩ tondũ wa Jesũ ithuĩ tũtũraga nĩ tondũ wa Jesũ ona andũ mangiuga matimũĩ ithuĩ nĩtũmũĩ. Yes, Jesus is our everything. Thank you so much. Asante sana. Good morning, amani. Good morning, amani. Happy Easter. Eto ne kiajirio mothe ni Good Friday. Kenya na Korea na Kenya. How are you? Ni uraire wega. Ni uraire la sapa wega. Ni murathambirio magoro wega. Muthenya wa mothe, muthenya wa the 7th of April 2023. Muthenya wa bata muno ni tondu muthenya wa mothe niguo Jesu agukorwo akiambo muthera vaini ni undu wa mehia makwa na maku na nĩ njũĩ Jesu nĩ agũkua thĩinĩ wa ngoro yaku acoke ningĩ ariũke thĩinĩ wa ngoro yaku na ningĩ nĩ mũthenya wa bata mũno makĩria kũrĩ akristiano arĩa mathiaga through Lent arĩa mathiaga through fasting na kwĩhinga nĩ tondũ ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa Lent ndĩroka wĩ mwega niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ muthenya wa Good Friday the 7th of April na makiria ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa Apostle Sammy K and the band muthenya wa umuthi
ithu gutire na maundu maingi tugukorwo twi namo no gukorwo we ugitwitia request ya rwimbo rwaku ni Pasaka kohiana tare ona tita Sunday, yani gutire na gari cie barabara. Sisi tunapenda sherehe, tunapenda sikukuu na ni muthenya wa bata of course. Koguo ni ngatho muno Apostle Sammy K tugukorwo tugitindikana nawe nginyere cirehe handa thaa 7 nake General G omothe aikirie kidogo nake muthenya wa Easter Monday atajiongelesha. Uguo niguo guthiaga. Koguo happy Easter, happy Good Friday. 20014 kijira uratuthikiriria wi mwena uriku. Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning kore gwetagwo silent listeners, habari gani? To love on Facebook. Asante sana Muthoni wa digital, thank you so much my namesake. Paulo wa production kana MRP Mr. Paul na niwe my producer Omothe, thank you so much. Karibu sana tugukorwo tugishenjamuka nawe turehe birishiga naona tukorwo twina Apostle no ari tuhunjerie ciugo cigana ona kidogo nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Apostle Sammy K, yes. Congratulations. Thank you. Rire tole nawe wari pastor. Twina wari pastor Sammy K. Yes. Na ke Ngai arathi akuririkanite na mabura maya ma Lent. Amen. Ne Ngai. Uratwika apostle, urabatira ngathingi. Na uramurwo. Niguo. Congratulations. Thank you so much. Mwathani arogocwo. Amina. Kwanyu ni kwega. Witu ni kwega na thayu. Na kuria bypass ni kwega. Ni kwega na ni kwina thayu. Yes. Ni tukeneire Ngai niguo tondu wa uria tuigite. Yes. Na agatumenyerera muno. Ria turigania na muthikiriria witu wa hari. Yes. Twamwitegira igongona niguo na magioka. Yes. Ngai amarathime. Amen. Na meke wega. Yes. Mokire ku witness uhoro ucio. Yes. Agikenera Ngai muno makiria. Niguo. Eni. Yes. Yes. Na turanjia crusade ira. Turambirire crusade muthenya wa ira. Agamenya. Tondu wa kuririkana wira njira mutharaba. Niguo. Na kuririkana kuhuthio na kucirithio kwa Jesu Kristo. Na kunyamario gwake. Na gutadio na mitandiuko. Maundu macio mothe ri. Yes. Mekikire nigetha nie nawe. Tugetha we twinaguo. Oh yes. Na tuikare ugoro na tugiikara. Yes. Twina gikeno, twina ririo twinaguo. Yes. Tugo kwa ikara hau. We murihere thire. Niguo. Riu no ikuruke ruguru. No ambate. Kure guothe ukwenda guthie. Yes. Tondu Kristo ni ekire uguo. Amen. Her handu guthomete ati na githungu na nejo ni gutaura ati it's not the nails that kept Jesus on the cross, but love. You have so much that you feel like all is lost. Ati wina mathina maingi hihi uraigua ta ndurenda nginya guikara ukerwo relax. Calvary will cover it all. Ati Ngai ndaikarire haria mutharabaini ni undu wa micumari. Ni undu wa wendo. Ni undu wa wendo. Andiko make mauga atiriri in the book of John chapter number 3. Yes. Ugathoma verses 17 and 18. Na kuma 16. Yes. Mandiko magai maugaga atuikire mehia. Okire agituika mehia. Yes. Koguo tondu ndakuire rehia. Koguo ni kuga atiriri ndakuire muriu. Yes. Akuire uriu. Agikuo ni tondu wa riu. Ni tondu wa riu. Ithui mirefi. Ndakuire ni tondu wa muriu. Akuire ni tondu wa ndakuire ni undu wa umaraya. Ndakuire ni tondu wa mumaraya. Akuire ni undu wa umaraya. Ndakuire ni undu wa murogi. Urogi. I love that. Nonyita. Koguo ni oire mehia mothe. Akiigirira. Ndakuire ni muici. Ni wici. Ni wici. Nonyita. Ndakuire ni mundu wina wiru. Ni wiru. Wiru akuireire. Tondu acio ni ingi muno. Nonyita. Agika akiona atiriri. Mundu uyu ri. Akarikiriria atia. No nginya ngwataniro ya mundu na Kristo na ithe igacoka. Nikio etikirie gukwa mutharabaini. Nama. Uguo guthomete nima. Timicumari atumire ikare haria. Ona ti kwiyonani. Ni wendo. Ati na ti umaite ate tondu ni agikarire hau ona atari mihurire micumari. Kiri mandiko maratwira atigire onene wa matuini. No thamaki wothe na riri. Agikuruka guku ni undu witu. Undu wakwa. Can you imagine? Nigetha tukene ugu turakena. Na rikorwo ona agikua mutharabaini ni undu witu na mehia maitu na tuohere tondu anjie na ni kuoherwo mehia makwa tondu ndi mwe hakuna maria njui na maria itoi ona maria matunetaga karaku na ningi ariuke kuriuka ni kuonyona ataturiganagirwo ariuke ngoro-ini citu. Ru aria ciugo njega muno. Gutire kiugo gikenagia Ngai na gikenagia Kristo. Ta ciugo icio wambia nacio. Nama. Ati we wi mwihia. Kona. Mandiko marauga atiri ya Roma. Ati ungiona to wi mwagiriru. Hindi iyo niguo muraihaniririe nake. Amen. No ru ungiona hingo ciothe mehia mako. Ati nie ndi muhia na wanyona.
Kristo aturaga mwana wako Kristo hindi ciothe wira muthana foto wa kurutagira wira mitunda 39 iria horirwo ituraga ikuhonagia tondu wa kuona wi mwihia ni ndahera mehia makwa maria njui na maria itoi na Jesu akue ngoro-ini yakwa na makiria ariuke kuriuka ni kuo ariuke ngoro-ini yakwa ndio atire andu muthenya wa ira crusade-ini akiriuka tokuriuka ndukarikane ukuriuka umuhoe muno ariuke thiine waku nigetha ariuke kiria giothe githiine waku na kiria giothe gikuite tondu angikorwo akuire ni tondu wakwa ri koguo akuire ni tondu wa nginya kiria nie ndi nakio na kiria ngatuika na kiria ngoretwo koguo ni maundu maria mothe makwa makuite ni abataire kumariuki akiriuka abataire kuriukanira hamwe na maundu makwa. That is very powerful. Ni urenda ite ni uyihurete ite asa ndenda ite ni uyihurete ite karo no nginya ru tuikie muhothi wa ite ni turabatara ite hare ile cia hare mbere ni ukwenda ta 50 uguo itare cia plastic turabatara igana bas ndigiti order na ndukarie ningi no gicamo ni roho wa gukuthi wakiuga ariuka na maundu mai rugo gotirasi korwo ni kienge ingia mwira anengere pay bill na ndakanjigue ndume pay bill directly no we iticiaria mbere ni undu wa gwitikira mbere gutura gukaga guku gutuinira kwina mambura na riu okite show ciakwa especially cia Christmas ndiratarire ndirona this is the 11th year ya last year riu wacoka ningi watukira Easter mambura we ni ukaga no raire kesha no gucoka thie crusade uguo nginya Sunday. God bless you so much. Riu tondu ni ndirakehingite ri kanyamo kana ngiragikangagia guku iguru kuria rika go iskerivo go kidogo go nginya rumu ciage ndiugo ni tuhetokagira go ni nguruta kanyamo ni undu wa maundu maundu moke amen. Thank you so much. Asante. Ni muthikiriria wa kameme kayo ka muingi onawe ni ngwenda gugutuga na ndirenda utume biru ona ti biru actually uikare thiguku ino wewe wi mwega uikare wi na kanyamu muhuko utume kiugo Pasaka Easter kana Good Friday kuri 23510 na ningokorwo ngigutuga na besha vari tugicanjamuka ndukariganirwo 23510 ningi tondu ni njui kuri andu ingi muno matakoretwo magituthikiriria ni undu wa wira ugakorwo hi haria ukoragwo nduhotaga gututhikiriria no hina hii ni ugithia mitambo-ini ya Facebook ugatukora ku ugathikiriria kidogo. Umuthi ni ngwenda gukwirira mutungoretwo ngirira muthikiriria wakwa kuna wa Spencer Premium ugaga mutu wa ngima ukahitia na nikio ndi hana horo mwega wigie mutu wa ngima wa Spencer Premium korwo mundu wa piano no wahutirie kidogo kwa ubari ni uguo biru yendeke na igweke na karoho kega kidogo. Mutu wa ngima ni wa Spencer uyu rathirwo guku bururi-ini ni mubashirire gutigirira ati nginya ndonate nutrients ona emwe niguo we waria ngimeo ona horo wa ugima wa mwiri utakuwa uko sawa. Mutu wa Spencer Premium uraruta ngima njeru shwa nyoroku ati nginya andu agima ciana ni maramikenerera muno. Mutu wa Spencer Premium uroneka supermarket-ini ciothe guku bururi-ini ona duka-ini cia wholesale ta ABC stores wholesale yaku nere kutuma kuri 2004 gwire kuria kuruta mutu ona kana nginya retail. Mutu radio na ithimi cia kuma kilo 1 kilo 2 5 na 10 toguo wiki ona ciothe cia wholesale urehagirwo gatagati wa 6 to 10 hours kuringana na kuri ori ungena kwaraniria na Spencer Premium uwitie mutu kana ukorwo kimenya maingi megie mutu wa ngima wa Spencer hura na beno 0719 345 400 0719 345 400 0719 345 400 kuhetokera fegi ya NCBA riu urahetokirio gobo yaku in 15 seconds na nejoe muthenya wa Jumatano Wednesday gaya tokinyaniria hero honge tugukorwo tukihingura rwa NCBA ndukehere mitambo-ini kuma muthenya wa Monday ni tugukwira kuria tugakorwo tugicanjamuka muthenya wa Wednesday muthenya wa Friday team shanjamuka na team kwigangara no tugukunyira kuria tugakorwo tukihingura fegi ya NCBA na to uguo fegi ya NCBA ni marahena vehicle financing no ra apply uri hari uri online
kwitukira NCBA vehicle financing no gure ngari ya biashara ta bathi cia thukuru ngari ya ukui kana nginya yaku kiumbe itie ngombo eno oheo approval in 15 seconds woya roni mirihire ni mihuthie ni NCBA ko apply roni roro rwaku digital kana thini wa rurenda ni haria ke.ncbagroup.com asset financing application in 15 minutes ugakorwo we sawa sawa. Wanafunzi najua mpo gorekite kirathi gya form 4 na riu ni ukihurukite tondu ciana icio ni cienda ningi ikaheo break tiguthi ihuririirio ta muturire uragithira ningi rucio aciari kidogo wanapumua riu magikia na ka break uhoro wa kwamba ku absorb na kwamba riu uhoro wa results ciao marks ciao irahianaga